Mwi ahoro nyamugo. Mwi ahoro rĩngĩ nyamugo. Nĩ kahinda kangĩ kega ndoka kwaranĩria na inyuĩ nyamugo. Nĩ gĩkĩro-inĩ na gĩtĩna-inĩ gĩa gũtiriha magomano marĩa tũragomanĩte, amwe makĩmeta mambura, no hakwa harakĩrĩ o magomano tondũ no nginya tũngĩragomanire. Nĩ wega ndagĩũka ũmũthĩ gũtira ũrĩ mũtua rũru ngĩtuithia arĩ thari 30 wa Gatumu. Tũtigĩtie ndukũ ĩngĩ ĩmwe ĩrĩa ĩgakorwo nĩ ikiumia rũru, ndukũ ya rũciũ rĩrĩa gũgakĩa ĩkorwo nĩ ndari 31 mweri wa Gatumu, rĩrĩa tũgakorwo tũgĩtiriha gĩkĩro gĩa thirikari kana magomano ma thirikari ma mwaka. Nyamugo citũ, haha ndoka kwaria na ũrĩa witũ, ndinoka kwaria na othe, ndoka kwaria na ũrĩa witũ. Ngwĩre atĩ nama nyamugo nĩ gũgakorwo ndũhiũ, nĩ gũgakorwo ndũgũgio na maingĩ mũthĩ wa rũciũ ũrĩa ũgakorwo nĩ Gatumu 31 ũtukũ gatagatĩ kana makĩgarũra. Nyamugo citũ, gakenge karĩa kohokwo ndagĩka ĩno, gakongo karĩa kohokwo ndagĩka ĩno nĩ gagakorwo ho rũciũ, ndũhiũ ici, ndumo ici, mbuu ici ikiugwo mũthĩ wa rũciũ, na gakenge kau gatigakorwo gagĩcemania na mwaka, gagakorwo karĩ o mathaa-inĩ, gagakorwo karĩ o mathaa-inĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Nĩkĩo ndĩrenda gũkĩe na ũndũ ũyũ ũmume meciria-inĩ manyu, tombo-inĩ wanyu, atĩ rũciũ nĩ kũrũgia mwaka. Rũciũ nĩ kũrũgia mwaka. Rũciũ Gatumu nĩrĩo ikiumia rũru, ndari 31 mweri wa Gatumu, meigĩrĩra ũtukũ gatagatĩ, kĩrĩa gĩgakinyanĩra nĩ kuona mwaka wa thirikari. Mwaka wa thirikari nĩrĩo ũgatiriha, kwoguo nĩrĩo tũkona mwaka wa 2023. Ũrĩa ũkũhurũka ũmũthĩ ũyũ ndagakorwo onete mwaka wa 2023, tondũ mwaka nĩ wa thikũ 365 kana 6 na ti nginyanĩru, igakinyanĩra rũciũ thaa 6 cia ũtukũ, na hau nĩho tũkona mwaka wa 2023. Ndauga haha ndĩraria tu na nyamugo, gĩtũmi angĩ nĩ na makũhĩa, nĩ mbura matũ, maugaga no matũ hũhũ. Kwoguo nyamugo citũ, gwakinya hĩndĩ ĩyo mwaka wa thirikari rĩ, ũrĩa ũkakinyanĩra rũciũ rĩ,
uga nĩ wona mwaka wa 2023 ũkĩrahe ĩrĩa ndũire nĩ wega nĩ gũkinyanĩria mwaka wa thirikari. Tiga nyamũgo itũ kuga wona mwaka wa 2024 tondũ hĩndĩ ĩyo ũgakorwo ũtongoretie itu, tondũ ndũgakorwo ũkinyĩte mwaka ũcio, ũgakorwo nĩ wagarara na nĩ warũga ikĩro, atĩ mwana ũrĩa wohokire gatumu 31 mwaka wa 2022 rũciũ nĩrĩo agakinyia mwaka, na agakinyia mwaka wa 2023. Kwoguo ũrĩa ũkohokwo rũciũ ithata rĩu agakorwo ena madagĩka, mwaka ũgakinya o gatumu 31 ũtukũ gatagatĩ wa 2024. Hĩndĩ ĩrĩo nĩyo agakorwo ena mwaka. Ngenda kũmwĩra atĩa nyamũgo citũ, hĩndĩ ciothe ũrĩkoragwo ũtongoretie itu, ũrĩkoragwo wĩ gĩtumumu kĩa maũndũ marĩa meho, tondũ we nĩ wagararire gĩkĩro kĩu ndwonire. Kwoguo nyamũgo citũ haha nĩcio ndĩrarĩria arĩa mendaga gũthiĩ nama, rũciũ ĩtĩkĩra gũtiriha na kũraha kuona mwaka wa 2023, na nĩguo ikĩro-inĩ icio ingĩ, marũngo-inĩ macio mangĩ, matĩna-inĩ macio mangĩ, ũgatwaranaga na ndukũ ũrĩa yoka, ũkahotaga kuona ũrĩa kwara, tondũ niĩ hakwa ngakorwo ngĩtiriha gĩkĩro kana mwaka wa thirikari wa 2023, nĩguo kumania na hau nyingĩre gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩngĩ, kana nongorerie ndũire areke ngakinyanĩra kana ngĩre gĩkĩro gĩa kĩu kĩngĩ ũrĩa kĩna wega, ndĩna thayũ, ndĩna ma na wendo. Kwoguo niĩ ngakorwo ngĩharũka gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩerũ, ndigakorwo ngĩona mwaka ũngĩ. Mwaka ũrĩa ngakorwo ngĩona ũngĩ nĩ wa 2023. Kumania na hau nyingĩre gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩrĩa ngakorwo ngĩaria na ndũire, etĩkĩre ngona mwaka wa 2024 gatumu ya 31 mwaka wa 2024 ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo ngona mwaka wa 2024. Kwoguo nyamũgo citũ, we ũtaũkagwo, we ũrenda gũthiĩ nama, rũciũ ndũgakorwo ũkĩraha mwaka wa 2024, tondũ ũgakorwo nĩ wagararĩte, atĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩona mwaka wa 2024 ĩgakorwo nĩ gatumu 31 2024. No mũthĩ wa rũciũ tũgakorwo tũkĩona mwaka kana tũgĩkinyanĩria mwaka wa 2023 tumĩte gĩkĩro-inĩ, gĩcunjĩ-inĩ na mahinda-inĩ. No ũhoro niĩ ndarekia, mũgĩ nĩ mũtare, mũgĩ nĩ mwĩre, nginyo nĩ ciaku, mĩgendere nĩ yaku, kinya ũgĩ. Hakwa ngakorwo ngĩraha gũkinyanĩria nongorio ya mwaka wa 2023 mũthĩ wa rũciũ. Thayũ.